Mwena wa Mĩharati Kĩbĩbĩri Nyandarua atongoria a gĩkundi gĩa Kivigo makoretwo magĩthomithia amemba akĩo bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega na njĩra cia gũkũria mboga na matunda gĩcigo-inĩ kĩnini kĩa mũgũnda. Muoroto warĩ kũhũrana na thĩna wa andũ kwaga kũrĩa irio citakinyanĩire. Nĩ tũkoretwo tũgĩ-partner na Cascade, nĩ matũbundithĩtie na manyitĩrĩirwo na tũkanyitĩrĩrwo bado nĩ county government, nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio witũ. Andũ aitũ no mage kĩndũ mũhuko, no mangĩkũria hau haitũ, mũndũ hake hau mũciĩ akorwo ena kamũgũnda gake rĩ, agathiĩ agatuaga tũnyeni twake rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũkuona nĩ tũkũrĩkia gũkorwo tũkĩnina maũndũ maya megiĩ mĩrĩre mĩũru. Kũhĩtũkĩra kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua, amemba a gĩkundi kĩu nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa mboga na matunda mĩciĩ-inĩ yao. No ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arĩmire kamũgũnda kanini ta gaka na agakorwo ahandĩte nyeni cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ tondũ nyeni mũno o ũrĩa ĩna ngirini njega, o ũrĩa ĩ fresh nĩguo iteithagia andũ. Thirikari cia kaũntĩ nĩ cirekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũheana mbegũ ona cia nyeni ici tugaga cia kienyeji, na rĩrĩa mareka ũguo ũgakora thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora o mũciĩ mũndũ nĩ arathiĩ akorwo na kamũgũnda gake karĩa ararĩkia gũkorwo akĩrĩma nyeni. Nĩ mathingatĩte thirikari nene kwandĩka maabitha makĩria a ngirigaca o hamwe na ataaramu a maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega nĩguo makahota gũtara andũ matũũra-inĩ. Tũmenyete maũndũ maingĩ megiĩ mĩrĩre na tũkamenya o ũrĩa mũndũ ararĩa wega noguo ahonokagia mbeca nyingĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũkoraga wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, rĩngĩ ũgakoma, at the end of the day ũgakora atĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ o iria ũngĩhũthĩrire na irio. Nayo thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩtuongerera andũ metagwo extension officers arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũrĩmi kana sector-inĩ ya ũrĩmi, matuongerere nĩgetha marĩkie gũkorwo magĩkinyithĩria andũ aitũ services iria cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo. Koguo nĩ tũroria thirikari itũ ĩrĩkie gũkorwo ĩgĩtuongerera andũ acio megiĩ mĩrĩre mĩega, nĩo mwĩtaga nutritionist, na nĩgetha tũrĩkie gũkorwo tũkĩhũrana na thĩna ũyũ wa mĩrĩre mĩũru. Abithaa wa ũkinyanĩria kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria gĩkundi kĩu Patricia Wasuna nĩ akinyĩrĩirie bata wa ikundi ta icio kũhũrwo njeki nĩ thirikari nene o hamwe na thirikari cia matũũra na njĩra ya kuongerera kĩgĩna gĩa tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. We have collaborated with the county government of Nyandarua to ensure that part of the target audience we deal with, which is women of reproductive age and children under 5, are accessing and consuming healthy diets. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.